Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tanelo ya thayo tereyari na Jesu na atumo. Amen. Leke ituririe maundu maria matari maguthira, tondu maundu maria thireririe ni maguthira. Thino iriragiria igweta na korwo niwe. Thino iriragiria ngumo. No ni hari undu mwe gwenda gukwira, we wiriririe Ngai no menye kwenda Ngai ti uhoro muhuthu. Muthuri sinjiri korwo no umenye. Korwo no umenye. Ndũngĩaria ũngĩikara ũmenyete. Mwathani Ngai witũ arogocwo ari na rithe witũ. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Menyai kwenda Ngai ti ũhoro mũhũthũ. Na ndĩra Ngai nĩ thengiũ. Gutua matua ma kurumirira Ngai uti kuhuthu, tondu thino iyurite nduma na iyurite maundu maingi. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni mwihokeku. Tutanaingira guthoma kiugo-ini ri, tareke twambe tugoce Ngai hanini, twikirirwo rwimbo na muthoni hitho ici ciothe ndahitha ni ndaciona, na twikirirwo rwimbo ndaturaga thi no ndariĩ ta mugendi. Tuheo nyimbo icio cieri immediately nigetha tuthie na mbere na hau hangi, na ndimwendithirie kigoco kiega ya TV direct. Mwathani arogocwo. Lekei tuheo nyimbo icio, muthoni tuhe nyimbo icio ori nigetha twambe tugoce Ngai. Ona duduisha mwathina na imenya akorwo ni hau gendie mbere eginyukitie njerekeire matu-ini igoi mwarie aria ndeto na tunua inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka mũkĩaria ũtheru mwaragia na tunua mũkĩaria wendo mwaragia ta ng'ano. Aria mũkinyũkĩtie mũthiĩte igũrũ mutatĩrai maya mothe marĩ thĩ, na mũkinyũkie mũcũthĩrĩirie igũrũ mũtiganĩrie aria ndeto maragie. Itherũ mwarũmĩrĩra mwathani wanyu mũkĩmenyaga wega nĩ mwene ciothe, mwĩ thĩinĩ wake mũtikaga gĩa kũrĩa, kuona ũnyuo mũno ũrĩo ndũkĩaga. Macũthĩrĩria ona ningĩ mehoka ndĩ rũgendo-inĩ, nĩndĩhokete marĩa moimaga igũrũ, nĩmo mena muoyo na mena gĩkeno. Ndaiyũrwo nĩ gĩkeno ngoiga haleluya, na ndaiyũrwo nĩ thayũ ngoiga ameni, nĩũndũ nĩnjiganĩtwo nĩ ũira wa ma, nĩkĩo ndacokia ngatho gatũrũme.
bata na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega no ndamwĩraga mũkĩona arĩa thingu maikarĩire itĩ iria marathahĩirwo kuma mũthenya ũrĩa rĩma yombirwo. Tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩciahurũka mathĩna mathĩna na mbara cia thĩna tũciara maitigatũona rĩngĩ tene na tene. Tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩciahurũka mathĩna mathĩna na mbara cia thĩna tũciara itigatuona rĩngĩ tene na tene. Tondũ wĩra ũyũ nĩ waku ndũiguaga thithio rĩkĩarũka no nginya mũringo wakĩoya thuthuria tũco tuothe tũkanone kanyita kaũru. Rugaga mũguni ũĩ marakara ndũrĩ maingĩ matangĩoleka matua gũitĩka wĩhumbanga kuoyaga waririkana mũrũguo nĩũndũ ũcio nĩwe wathengirie ũru. Iũkia rĩaku nĩ inene ona mĩtũkio rĩmĩingĩ akũrathima na ningĩ kũruma nĩũkenaga ũrĩka wega no gakeno gĩkaũru ũndũ cierĩrĩ ũnjagia nacio. Ndara-inĩ cia mũrũguo githĩtwo kĩrĩrĩirwo na tigero mane nyũmbĩte gakena ndaririkana mũgambo ũrĩa njaririe atĩ ndĩ hamwe nawe ngĩhotana. Nyũmĩrwo nĩ thũ ici ciothe nĩũndũ wa rĩĩtwa rĩaku mahinda maya mothe nĩũramona. Ndũĩrĩra Ngai wakwa ndĩ mũgandu njara cierĩ akuthũkĩrio matirĩ na rũtha. Itheca rĩa mwana waku nĩyo imire ũthambio thakame na maĩkuĩte muoyo ĩkumura kũmũndũ nĩguo tũgatũra muoyo o ũrĩa we Ngai ũtũra
atheru gakena mũno gĩkeno kĩingĩ ndaima mwĩrĩ-inĩ hotanĩte ndamenya wega mbara cia mwĩrĩ na ndeto cia rĩu nĩ ciathira rũgendo rũrũ ndirĩ na mwaro kana gĩkeno ndĩ mbara-inĩ na niĩ nĩ njũĩ mwĩhoko wakwa gĩkeno gĩakwa nĩ Mwathani mathĩna mothe na mbara ciothe nĩ njũĩ wega ndahotana mũthenya wakwa wa kũhurũka ndigacoka kũririkana. Saitani nĩoĩ kĩrĩa wĩnakĩo ngoro-inĩ yaku nĩũhonokio ndũkanerigwo nawe rigwo hingo ya igai nĩũkarĩra mũthenya mwerũ cia twetereire Jesũ agĩcoka na ũthamaki wethe kĩroto na ũnene wa ithe ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra nĩtũkinyĩte harĩa atheru gacũmbĩrĩ-inĩ akĩrĩma wĩrorerei maũthĩ ma andũ nĩmerekeire gũcirithio rũgama wega ngwatanĩro-inĩ nĩũkahotana he Mwathani mũciĩ mũtheru na ngwatanĩro na wendo mũingĩ kũu igũrũ. Theru andũ arĩa mahotanĩte rũgendo-inĩ marũgamĩte na nguo njerũ na thũmbĩ ciao cia ũhonokio magĩtua ciira hamwe na Jesũ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki hĩndĩ ĩyo nake Roho Mũtheru nĩrĩake gotha na ũhonokio nĩakoiga andũ arĩa mahotanĩte maikarĩre itĩ cia ũthamaki nao araika marigicĩire makĩuraga mĩtũrirũ na tũrumbeta na inanda nyingĩ magĩkenerera mũthamaki mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki ũcio ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩndakena nĩ tondũ wa kwamba gwĩtia nyĩmbo icio na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wega kũgĩaga na ihinda rĩa kũhinga maitho hanini na ũkera tu Ngai nĩ wega. Ona wĩ kĩgongona-inĩ ũkahinga tu maitho ũkera tu Ngai nĩ wega. Ona ũrĩ ũtungata-inĩ ũkamba gũkira ki ũkera Ngai nĩ wega. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime mũno mũno nĩ gũkirĩrĩria woro-inĩ na gweterera nyĩmbo icio ithi na andũ meciragia twekĩra nyĩmbo nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ. Aca nĩ tene na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũigua ndaigua nĩ ngwenda ndagĩka cigana ona okorwo nĩ 3 kana 4 hinge maitho ũguo njĩre Ngai wĩ mwagĩrĩru. Gĩtĩ gĩkĩ njikarĩire wĩ mwagĩrĩru. Metha-inĩ ĩno ndĩ wĩ mwagĩrĩru. Ũtungata-inĩ ũyũ wĩ mwagĩrĩru. Ũkera Ngai nĩ thengiũ Mwathani. Ona kũhota kũguũria iratathi rĩrĩ rĩa Ezekieli 7 tũgathoma raini ya 22 ũkahinga maitho ũguo ũkera Ngai nĩ thengiũ. Nĩ wagĩrĩire Mwathani. Nĩ wagĩrĩire gũtĩo na gũkumio.
ukahinga maitho guo kera Ngai nĩ thengiũ ndioi no hota kũrĩkia ibuku rĩa mbere na rĩa kerĩ. Bwana asifiwe sana. Ukahinga maitho guo kera Ngai nĩ thengiũ tondũ korwo nĩ Saitani ũrorio ingĩrĩ nda-inĩ ya mbĩrĩra, ukera Ngai nĩ thengiũ tondũ ndũninĩte wĩra ũyũ, no ũmenyereire na nĩ ũkũũtwarithia na mbere. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya, arĩ na ithe witũ. Ukahinga maitho guo wĩ wiki, ukambia gũtarania. Ngĩingĩra ibuku rĩa Jeremia raini ya mbere chapter 1, ngĩingĩra nginya ya kerĩ Mwathani, na nĩ ndĩramĩrĩkirie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩu Ngai nĩ tũingĩrĩte ibuku rĩa Ezekieli. Ngai andũ no mone tarĩ mũtugo, no ti mũtugo. Ũyũ nĩ wĩra waku na nĩ mwĩhoko mũnene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ngai nĩ thengiũ nĩ ũtũhotithĩtie gũthoma ibuku rĩa kũguũrĩrio. Tũkarĩthoma na hinya waku ũkonekana. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ukahinga maitho guo kera Ngai nĩ thengiũ, ariũ na ithe witũ, tondũ Ngai nĩ ũhotithĩtie kũingĩraga gĩkundi-inĩ gĩkĩ na tũgathoma kiugo kĩa Ngai na tũkahoya. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa ũheaga bundles. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩama wĩhokagĩra maũndũ manene. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩroneneha mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ariũ na ithe witũ, ukahinga maitho guo kera Ngai nĩ thengiũ tondũ ndirĩ ndacererwo nĩ kũingĩra woro-inĩ tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai. Nĩ thengiũ nĩ kũhotithia gũthoma kiugo gĩaku. Nĩ thengiũ nĩ kũhotithia gũtwarana nawe kiugo gĩa kiugo, ũkahotanĩra na ũkahe ũũgĩ. Ũcio nĩ ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho. Ũgatũma na wĩ kĩgongona-inĩ ũguo ũrikĩre, ũkera Ngai nĩ thengiũ. Andũ aingĩ mationaga ta tũngĩkinyĩrio ũmũthĩ gũkorwo wĩ muoyo, ũkera Ngai nĩ thengiũ. Nĩ kũrĩ matũmanĩte na makaheana mbeca nyingĩ tũtuĩrio na tũrorwo mĩthiĩre itũ nĩgetha tũnyitũkio ta itono. No Ngai ũkareka tu tũgerere gatagatĩ-inĩ ka arĩa matuohagĩria njĩra-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Ũguo ti itherũ gũthoma kiugo gĩaku ti wĩra wa tũhũ. Ngai twagũthaitha, Ngai twakũnenehia mũno, wĩtĩkĩre ũguo tũreruta kiugo gĩaku, Roho wa Ngai aingĩrĩre atũthomithie rĩwe. Ũgakira ũguo wĩ wiki ũgethikĩra o rwĩmbo rũgĩthiaga na mbere, ũkera Ngai nĩ ngwenda gũgũtĩĩa nĩ tondũ wa ũgitĩri waku. Nĩ ngwenda gũgũtĩĩa nĩ tondũ wa ũhonokio ũrĩa ũhonoketie. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, ariũ na arĩ a ithe witũ. Gũkorwo tũkĩingĩra ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Ezekieli nĩ kĩama kĩa Ngai. Gũkorwo tũkĩrĩkia ibuku rĩa Jeremia nĩ kĩama kĩa Ngai. Gũkorwo tũkĩambĩrĩria ibuku rĩa Danieli mahoya-inĩ ma rũciinĩ nĩ kĩama kĩa Ngai. Ũkahinga maitho ũguo ũgakira, ũgacokeria Ngai ngatho ciana thĩinĩ. Wahota kugĩrĩria ũkoigĩrĩria, na wahota kumũkania ũkoimũkania. Ũkera Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩwe ũhotithĩtie. Na ti kuga ndĩ mwagĩrĩru, ti kuga niĩ nĩ niĩ mũthingu mũno thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ti kuga atĩ niĩ nĩ niĩ mwagĩrĩru mũno, nĩ niĩ mũtheru mũno. No nĩ tondũ wa tha cia mbarĩ ya Jusufu, nĩ tondũ wa tha cia kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, igatũkinyĩrĩra ariũ na arĩ ithe witũ, tũkanenehia rĩtwa rĩa Ngai ũyũ. Ũkahinga maitho guo ũkera Ngai nĩ thengiũ tondũ ndieciragia no hote gũthoma kana gũtwarana na mũtungatĩri ibuku-inĩ rĩa Jeremia, ibuku-inĩ rĩa mũndũ gwĩtwo kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ thengiũ tondũ nĩ kũrĩ ũrĩa ũtaũkĩtwo nĩ kiugo gĩkĩ. Nĩ ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho, ariũ na arĩ ithe witũ. Ũkire ũguo wĩ wiki, wĩre Ngai nĩ thengiũ, ona ũtekuma woro-inĩ ra Ngai nĩ thengiũ.
wire Ngai wi mwagiriru wi muthingu Ngai gutire Ngai ungi tawe. Ngai ni utumite menye tu ati mbura ya mbembe ti ya Saitani ni yaku. Ni utumite menye tu tondu wi mwagiriru muriithi uritha. Ni utumite ndaukwo tu na menye ati wi Ngai mutheru uhotanagira andu ake no geka maundu manene. Wi Ngai muigua na wi Ngai muhotani. Ritwa riaku rirotugira muno, ritwa riaku rironeneha. We Ngai uikarire giti gia tha na Ngai uikarire giti gia uthingu. Ni ihinda ria kwira Ngai ni thengio. Ona hau tuthomete tugakinya ni kiama kia Ngai. Tareke ngwire undu ungi, tahinga maitho maku guo wi hari uri wi wiki, wire Ngai ni thengio ni kunyamura na kundua ithanwa ria wira waku. Wire Ngai ni thengio ni kunyamura na kundua mutiririri bururi, ukahe wira wa guthaithanirira bururi. Ni thengio ni kundua mutiririri bururi-ini wa Kenya. Ni thengio ni mahoya maria utuhotithitie gukoma githi na mbere. Kuma riria gukire no ngaingira thaa 10 cia hwaini nginya thinacera. Ni thengio Ngai, ni thengio. Ni utuhotithitie Mwathani guikara njira-ini ciaku. Ni utuhotithitie Mwathani guikara njira-ini ciaku tondu wi mutugi. Wi mwihokeku we muigua tha gutire Ngai ungi tawe. Wi mwihokeku we mwene uhoti, we utacenjagia no utagarurukaga. We uyuirwo ni tha, we uyuirwo ni utugi. Ni ndagutia muno. Ti theru matu-ini ni kuri Ngai uiguaga maundu. Turiithio tutungate no tumenyerere Mwathani no amukire ngumo no goci. Ni ututuite atiririri bururi amukira ngumo no goci. Ritwa riaku rirotugira. Uratwirire atiririri bururi matire hinya. Hinya wa umaga giti-ini gia uthingu na gia utheru giti-ini gia uthamaki. Ngai wi Ngai iguru ria maundu mothe. Thank you Lord. Cokeria Ngai ngatho, mwira ni thengio Ngai. Ni wanjihokeire kuruta igongona ria kuguuririo. No uranjihokeire kuruta igongona ria Jeremia ekirikirira. No unjihokeire maundu manene. Ritwa ria Ngai uyu rirotugira. Ritwa ria Ngai uyu rironeneha. Ngai uyu wi mutheru, Ngai uyu wi muigua tha. Harurukia hinya no hoti iria cimanaga na kuri muriithi muthamaki wa thamaki. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno ni thengio. Ni utumite tugutaukwo na njira ya kugerera kiugo-ini giaku, kugerera roho-ini waku mutheru. Ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno rirotugira. Thank you Lord. Nima gutire Ngai ungi tawe. Twiga moko-ini maku Mwathani, tumenyete gutire Ngai ungi tawe. Tumenyete gutire hinya ungi ta waku na gutire mwihoko ungi ta waku. We wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga. Ni thengio, ni thengio, ni thengio. Tugicokeria Ngai ngatho ni tondu wa uhotani wa gututua tiriri bururi. Tuika mutiriri bururi mwihokeku wira-ini wa Ngai. Tuika mutiriri bururi mwatheki wira-ini wa Ngai. Tuika mutiriri bururi ugutiithia Ngai wake. Na gocithie Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Tureganite na ataki ciothe cia ndai muno. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuheo rwimbo rumwe tuingire kiugo-ini. Thank you Lord. Yana inya umirerie bara Oiyore twanera mutheru Uborero ira wa gaturume Karwete gwitigira Nora muoyo waku ndugatuike Na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga
yaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka. Mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie, gĩa hinya ũmĩrĩrie ngoro. Ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa igũrũ. Nĩ thengiũ Ngai we mwene bũrũri ũyũ. Nĩ thengiũ Ngai we kũmba arĩa maroragwo na arĩa maroragana, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We nĩwe mũmbi wa arĩa maroragana, na nowe mũmbi wa arĩa maroragwo. Nowe mũmbi wa arĩa maraguoyohia andũ, na nowe mũmbi wa arĩa maraguoyohio. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtwĩhokera gũtũtua atirĩrĩri bũrũri, na tũkarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩgetha tũteithie Ngai witũ. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Ngai bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Ũyũ bũrũri wĩ moko-inĩ maku, ndũrĩ moko-inĩ ma athamaki. Nĩ kũrĩ na hinya Mwathani ihoya-inĩ rĩrĩa tũkoretwo tũkĩhoya. Ngai wĩ Ngai, ndagũcokeria ngatho nĩ gũtũtua atirĩrĩri bũrũri. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũreka tũkũhoe na tũkwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru nĩ gũtũthura na gũtwamũra na gũtwĩhokera wĩra ũyũ nĩgetha ũgũteithie na ũkũgocithie. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ kĩũmbe. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Bũrũri ũyũ rũthĩrĩria athuri akũrũ, atumia akũrũ, ona ciana cia ngoriai. Rũthĩrĩria cionje cia bũrũri ũyũ Mwathani. Nĩ tũreganĩte nacio kuongerereka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tondũ kwĩrĩtwo andũ marathwo magũrũ. Nĩ twarega Jesũ kĩgongona gĩtheru, ũguo kwĩrĩtwo tiguo.
na turugamite na ibuku rĩa Danieli 6 rĩrĩa wanjaririe ũhoro warĩo tene mĩaka mĩingĩ mĩthiru, atĩ ũkĩnjĩra ndĩrĩthome na ndĩrĩthomere andũ na ndĩmere ihinda nĩrĩroka tũkararie athamaki a thĩ, ngĩrĩthomera itũũra rĩa Kawangware. Ti itherũ hau nĩho tũigĩte. Ihinda nĩrĩkinyu tũkararie uge ũrĩa ũrario nĩ athamaki, tũmereca ciana citũ itikuonja, ciana citũ itikũrathwo magũrũ. Nĩ twakararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ twarega ciana citũ cianake kũragwo, nĩ twakararia mũrĩithi ũrĩ tha. Tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩũmbe. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ũguo noguo kũgitĩra bũrũri, na noguo kũmenyerera rũciaro rũrĩa rũrĩ kuo. Saitani rũciaro rũrũ ũrenda kũnina, ndũkũrũnina. Nĩ nderire kanitha wa Ngai na ngĩmera nĩ harĩ rũciaro rwehĩtĩrwo na rũciaro rũrenda kweherio, na ngĩmera nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo ũrĩa menaguo tũtoĩ ona Gen Z nĩ ĩkoimĩra. Ngai tondũ wĩ Ngai, wĩgocithie na wĩonanie, wĩgocithie na wĩonanie. Reke hinya waku wonekane, reke ũtũrania waku wonekane. Ĩkĩra andũ aya mũrigo wa kũhoera bũrũri ũyũ Mwathani, tũtekũratha nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua, tũtekũratha nĩ tondũ wa kwĩhumba, tũkĩratha tu nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, tũkĩratha tu nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa mbarario na ũrĩa ũtũgĩrio, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku na gũtirĩ ũhotani ũngĩ ta waku. We wĩ Ngai ũrĩa twambararagia, we wĩ Ngai ũrĩa tũnenehagia, wĩ Ngai ũrĩa tũgocaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. We wĩ Ngai ti itherũ, wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai ti itherũ, wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku nĩ itherũ na nĩ rĩrĩ hinya. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ Mwathani, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa atongoria bũrũri ũyũ, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa anake na airĩtu, ona ciana cia ngenge, ona athuri na atumia. Tũiguĩrĩre tha Ngai, tũhonokie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũhonokie Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩgocithie Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno, rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Nĩ njetereire Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ njetereire kuona hinya na ũtũrania waku. Thengiũ, thengiũ, thengiũ Ngai, thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha, thengiũ mwene thayũ, thengiũ mwene ũhoti, thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ nĩ ũgitĩri na gũtũhitha mũno Mwathani, handũ tũtakinyĩrĩkĩte nĩ Saitani. Twĩ moko-inĩ maku Jesũ kĩgongona kĩa ma, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Twĩna ũndũ o wothe wa kwĩra Ngai nĩ wega, na ihiga rĩrĩ rĩrore mũthoni rĩrakwĩra stand by, nĩ gũthira rĩrathira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Rekei tũthiĩ na mbere na gũcokeria Ngai witũ ngatho, tũthiĩ na mbere na kwambararia Ngai nĩ tondũ wa gũtwĩhokera taitũ hũthũ no nĩ nditũ. Mwathani arogocwo mũno, nĩgetha tũhote kũruta wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete. Tũcokerie Ngai witũ ngatho, tũcokerie Ngai witũ ngatho, tũmwĩre nĩ thengiũ, na tũmwambararie maũndũ-inĩ mothe, na nĩgetha hinya wa Ngai witũ wonekane, ũtorania wa Ngai witũ wonekane, mwĩhoko wa Ngai witũ wonekane. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega mena tha. Nĩ ihinda rĩa kũhoera bũrũri witũ, nĩ ihinda rĩa kwambararia bũrũri witũ, na nĩ ihinda rĩa kũũneana moko-inĩ ma Ngai, na nĩ ihinda rĩa gũkararia tuge ũguo mwĩrĩtwo tiguo, noguo mũroiga tiguo. Ciana itigũtuĩka cionje na itigũtuĩka ithua, nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tumekataa katika jina la Yesu Kristo.
nĩ twarega tũgwatĩirie. Naguo mweri 1 wa gatano wa kanana tũkĩmenya nĩguo tũgatũngana kũrĩa njatha-inĩ nĩgetha tũhoe na tũrĩkĩrĩrie ũhoro wa mahoya ma bũrũri. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tũcokerie Ngai witũ ngatho nĩ gũtũtua atiriri bũrũri na gũkorwo nĩ tũragomana haha hwaĩ-inĩ na rũcinĩ nĩgetha tũkera Ngai witũ ũrĩa tũbataire. Na nĩgetha tũtikae gũthitangwo o ta ira rĩ, rekei tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 7. Na tondũ ndiumĩte haha laini ya 21 arĩ na ithe witũ, rekei tũhaikare nginya rĩrĩa Roho wa Ngai egũtũhe ũhoro wa guũrio na tũkorwo tũrĩkĩtie. Niĩ na niĩ nĩ ngaũneana harĩ andũ a ndũrĩrĩ ũtuĩke itaha rĩao, ona ndĩũneane harĩ andũ arĩa aganu a gũkũ thĩ ũtuĩke kĩndũ kĩao kĩrĩa matunyanĩte na hinya, nao macoke kũũthahia kwĩthahia arĩo. Ona ningĩ ndĩmahutatĩre matige kũnyona ũthiũ, nao macoke gũthahia handũ hakwa harĩa harĩ ha hitho, naho hacoke gũtũnywo nĩ atunyani mahathahie. Mwathani Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũrathomirie o haha na ira. Bwana asifiwe sana. Muthoni TV ĩno nĩ yahora na ndona woka ndeciria nĩ wona nĩkĩ kĩna thĩna, ndeciria nĩ wamenya nĩkĩ kĩratũma ebucĩrĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Maandĩko maratwĩrire tũra mũnyororo nĩ gũkorwo bũrũri nĩ ũiyũrĩtwo nĩ macira maingĩ ma ũragani. Narĩo itũra mũno nĩ yahora nĩkĩ gĩatũma. Tũra mũnyororo nĩ gũkorwo bũrũri nĩ ũiyũrĩtwo nĩ macira maingĩ ma ũragani. Narĩo itũra rĩkaiyũra ũhinya. Mwathani arogocwo. Macira maingĩ mekuo ma ũragani nĩmo matũmĩte tũtuo atirĩrĩ bũrũri, na Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Tũra mũnyororo nĩ gũkorwo bũrũri nĩ ũiyũrĩtwo nĩ macira maingĩ ma ũragani, narĩo itũra rĩkaiyũra ũhinya. Tondũ ũcio ngarehithia imaramari cia ndũrĩrĩ iria itetĩkĩtie, nacio ciĩgwatĩre nyũmba ciao ituĩke ciacio. Bwana asifiwe sana. Imaramari cianoneka bũrũri-inĩ ũyũ, cianoneka atĩ tondũ ũcio ngarehithia imaramari cia ndũrĩrĩ iria itetĩkĩtie, nacio ciĩgwatĩre nyũmba ciao ituĩke ciacio. Ona ningĩ nĩ ngatũma mwĩtĩo wa arĩa marĩ hinya ũthire. Mwĩtĩo wa arĩa marĩ hinya Ngai nĩ egũtũma ũthire, ona kuo kũndũ kwao kũrĩa gũtheru gũthahio. Kĩu nĩkĩo gĩgĩkĩrwo kiugo thĩinĩ wa TikTok laini ya 24. Laini ya 24 nĩyo gwĩkĩrwo atĩ tondũ ũcio ngarehithia imaramari cia ndũrĩrĩ iria itetĩkĩtie, nacio ciĩgwatĩre nyũmba ciao ituĩke ciacio. Ona ningĩ nĩ ngatũma mwĩtĩo wa arĩa marĩ hinya ũthire, ona kuo kũndũ kwao kũrĩa gũtheru gũthahio. Mwĩtĩo wanyu nĩ ũgũthira, mwĩtĩo witũ nĩ ũgũthira. Kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gĩtiĩthira na gĩtiĩgarũrũka. Mũgambo ũyũ wa Ngai witũ ndwĩcenjia ona kana ũgarũrũke. Kiugo kĩa Ngai ona mwagarũrũka inyuothe gĩtiĩtuĩka gĩa kũgarũrũka. Ona mwagĩcambio na mwakĩhũra inyuothe gũtirĩ Ngai ũngĩ ta ũyũ, tondũ nĩ Ngai. Ona we ndũĩ kũrĩa woimire. Nĩ Ngai ũĩ. Ona korwo na rũgano rwa guka wanyu na cũcũ wanyu, onao matiĩ kũrĩa moimire, nĩ gwĩkora mekorire. Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ atũmenyerere tũtigakore nyũmba citũ nĩ cingĩrirwo nĩ imaramari
macithahie na meke maundu matekugocithia Ngai. Ngai uyu aromutoraniria ariu na ari ithe witu ati tondu ucio ngarehithia imaramari cia nduriri iria itetikitie nacio ciigwatire nyumba ciao ituike ciacio. Ona ningi ni ngatuma mwitio wa aria mari hinya uthire, ona kuo kundu kwao kuria gutheru guthahio. Ati ona kuo kundu kwao kuria gutheru guthahio. Andu ni andu mena hinya muno, no matiragiria Ngai arute wira. Hinya wanyu no watuhu hinya wanyu. Ngai no eguthamaka tondu ndekwaga guthamaka. Ngai no egutorania tondu ndekwaga gutorania. Ngai uyu ni muthamaki wa thamaki, mundu na mwari wa ithe witu. Wiharirie tweterere Ngai uyu ni tondu ni aragira kanitha. Na ihinda ria gucoka kwa Mwathani witu Jesu Kristo ri hakuhi makiria moria tureciria. Mbugiririo na moriru ni cionekete matu-ini uria kwiritwo ni gukoneka. No Ngai ni atuteithie na atuhotanire nigetha tuikare wega kiugo-ini kia Ngai. Ati tondu ucio ngarehithie imaramari cia nduriri iria itetikitie nacio ciigwatire nyumba ciao ituike ciacio. Ona ningi ni ngatuma mwitio wa aria mari hinya uthire, ona kuo kundu kwao kuria gutheru guthahio. Rekei tumenyerere mathani ma Ngai, tumenyerere uge wa Ngai, tumenyerere kiugo kia Ngai, tumenyerere muno kwihiria ciana itari ndu ciikite. Tondu maandiko ni maroiga ati ona ningi ndimahutatire matige kunya no thiu, nao macoke guthahia handu hakwa haria hahitho, naho hacoke gutonywo ni atunyani mahathahitie. Tura munyororo ni gukorwo bururi-ini uyuritwo ni macira maingi ma uragani, na ria itura rikaiyura o hinya. Tondu ucio ngarehithia imaramari cia nduriri iria itetikitie nacio ciigwatire nyumba ciao ituike ciacio. Ona ningi ni ngatuma mwitio wa aria mari hinya uthire, ona kuo kundu kwao kuria gutheru guthahio. Jehova ni araria hamwe na ithuĩ muthenya wa umuthi, na Ngai witu amurathime. Kiu nikio kiugo kiria kiiganu muthenya wa umuthi. Mwathani Ngai witu aroturirikana na Ngai witu arotuhotanira. Bwana asifiwe sana. Rekei tuhoe. Ngai ni ndagutia na ndagukumia ni tondu wa kiugo giaku. Ni ndagutia na ndagukumia ni tondu wa wihokeku waku. Ni ndagutia na ndagukumia na ndakwira ndakwinyihiria muno ni tondu wa uthingu na utheru waku. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo rirotugira muno. Ritwa ria Ngai uyu rironeneha. Gutire Ngai ungi tawe, gutire hinya ungi ta waku. Ni thengio muriithi uri tha, ni thengio mwene thayu, ni thengio mwene gikeno. Ritwa riaku rirotugira na ritwa riaku rironeneha. Tweiga moko-ini maku, tumenyete we niwe thayu witu na niwe gikeno gitu. Ndahoera thimu ici na paybill number cieri. Ndakuria Mwathani ari othe mekuruta indo ciao kugerera thimu-ini ciakwa na paybill number-ini cia kanitha, marathime no matorie wega-ini waku. Maririkane Ngai no mahotanire. Maririkane muriithi uri tha. Ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya, na ritwa riaku ni ria kwambarario mahinda mari mothe. Na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witu amurathime na amwike wega, na Ngai witu amutoranirie maundu-ini mothe, na ni wega kwihoka Ngai, na ni wega kwambararia Ngai. Jesu muthamaki wa thamaki athamake ngoro-ini cianyu na meciria-ini manyu. Mukiruta indo cianyu ndagika-ini na ithaa riri, Ngai amurathime na amwike wega. Mugitungata wira wa Ngai, Ngai amurathime na amwike wega. Nie ngumutigira hau na ndimuririkanie uhoro wa mweri 1 August niguo tugukorwo tugithie na tukirikiriria mathaithana maitu ma bururi na mahoya. Na Ngai no arathie agitucokagiria, Ngai no arathie agituonekanagira, na Ngai no aratwarana hamwe na ithuĩ aria mari kuraihu na aria mari gukuhi. No turamuhoera tukamunyitirira muno na tukanyitithania tungata uria muratungata muri o kuria muri na ithuĩ turi o kuria turi. Ngai amurathime
na mweke wega. Bye bye, God bless you. Haleluya, haleluya, haleluya. Ithwe atungatĩri a Theophilus Church tuna gĩkeno tukimwitira kĩũngano kĩrĩa gĩgakorwo mweri wa 8 kuma mweri 7 nginya 10 kĩrĩa gĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church, na gĩgatongorio nĩ our bishop Archbishop John Gĩthirĩ na atungatĩri arĩa mamũteithagĩrĩria. Mũrĩ anyite ũgeni inyuothe nĩ tondũ nĩ kĩũngano kĩa Ngai, tukaigua ũrĩa Ngai aharĩrĩirie kwaranĩria na andũ ake. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Jesũ arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watinirie kana acoke na thutha. Mathayo 11 ikuga atiriri, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrekwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera arutwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa 3 kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tukona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesũ akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩkenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthirĩ o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba.
Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngeranĩire muoyo wa ma gĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa thama 33 mweri wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gwatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ
waku onari. Onaguo mugambo wa muhikania na wa muhiki ndugacoka kuiguo thiini waku onari. Amu ahuri biashara aku nio marari anene athi, amu ndurire ciothe nirahetithagio ni mithaiga yaku. Githe inyue tinyue ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Uhoro wa maheni ugatherema muno. Uhoro wa waganu ukaingĩha muno. No uyu Ngai nietereire kuona, tondu maandiko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagira na Archbishop John Githiri o amambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciehanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata